Thikiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thia gake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo
ciameya nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire ndukaneite mutumia uyu muthatu utaciaraga tondu we ni kuri na maciaro uciarĩire Ngai mwiri uyu no wage gukua ihu na mwiri no wage gukua ihu ria mieri 9 ndeno no yage gukua ihu ria mieri 9 no ni uciarĩte maciaro mega magocithĩtie Ngai nĩ ũciarĩte maciaro mega magocithĩtie Ngai no maciaro maya ũciarĩte Saitani nĩ amehĩtĩire tatiga kũrũthĩrĩria ciana iria tũciaraga na mwĩrĩ na thakame tarũthĩrĩria ciana iria tũciaraga cia kĩroho we tarũthĩrĩria ciana iria ciarithĩtie cia kĩroho tarũthĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame we ndũngĩtaranĩrio na thata Bwana asifiwe sana ndũngĩtaranĩrio na andũ arĩa mataciaraga ndũngĩtaranĩrio na andũ arĩa matarĩ na ciana tondu ni kuri kindu uciarĩire Jehova Ngai witũ ekũndutaga ũhoro wa maciaro atĩ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ no ithuĩ tũĩ gũciara no gũciara ciana Bwana asifiwe sana ithuĩ tũĩ gũciara no gũciara tũhĩĩ na tũirĩtu na maciaro marĩa twanakenerera kana maciaro marĩa mana tũiguithia ruo mũno nĩ maya tũkuaga mĩeri 9 na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ ũngĩigua mwana waku nĩoima thĩinĩ waku na thiĩ na kwĩra mami niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe ũndũ ũcio nĩ ũgĩaga ruo mũno no ũkagĩa na thĩna mũingĩ mũno na gũtangĩka kũingĩ mũno ona gĩgũcokeria ũru nĩ ũgĩaga na meciria mathũku ũkona mwana ũcio ndekũbatiĩ kũnjokeria ũguo no nĩ kũrĩ maciaro marĩa ndĩrenda twarie ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ marĩa ũciarĩire Jehova ma kĩroho ndũgũtarwo ta mũndũ ũthatagia maũndũ ndũgũtaranĩrio hamwe na arĩa mataciaraga tondũ nĩ ũciarĩire Jehova anake ayuthi
nĩ ũciarĩire Jehova airĩtu a yuthi, nĩ ũciarĩire Jehova athuri akũrũ na atumia akũrũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana 3, no tũtigũthoma, wone ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nicodemus. Arĩirio mũgambo ũrĩkũ nĩ Jesu Kristo, tondũ athire kwĩ Jesu ũtukũ, athire kwĩ Jesu kwĩ nduma, na agĩthiĩ kwĩgũtha gĩthũri gĩa thigari iria thaga, agĩthiĩ kwĩonania ũnene wake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na akiuga niĩ ndĩ mũndũ wathanaga, na nĩ njethaga mbũtũ ya thigari 100, ingĩra ũmwe ũka nĩ ũkaga, na ingĩra ũmwe thiĩ nĩ athiaga. Ũguo na gũkorwo ũhetwo andũ a gwatha nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo ũhetwo ndungata nĩ hinya wa Ngai. Ũkere ũmwe ũka, na ĩyo ĩngĩ ũkamĩra thiĩ wĩke ũndũ mũna, no ũcio ũngĩ ũkamwĩta ũkamwĩra ĩka ũndũ mũna. Ũguo nĩ Ngai ũheanaga ndungata. Nicodemus ngwĩciragia aciarĩte thigari icio 100, tondũ nĩcio athaga. No agĩkorwo ti mũciarĩku kũna na njĩra ya kĩroho na kũrĩ maũndũ atoĩ. No thigari ciake na andũ arĩa athaga, ũngĩamerire mũnene wao nĩ mũkĩgu, mangĩoigire sa. Bwana asifiwe sana. Angĩoigire sa, ti my boss. My boss ũrakiuga nĩ mũkĩgu na nĩwe ũtwathaga. Ũrakiuga nĩ mũritu na nĩwe ũtũtongoragia. Na nĩguo tũtongoragia wega. Ũtongorio wa mũndũ ũgwĩtwo Nicodemus rĩ, katakĩrĩ ũhoro mũritũ mũno. Ona tũgĩkenaga tũtangĩkĩenda gũcenjerio mũnene ũngĩ. No maciaro-inĩ ma kĩroho rĩ, kĩarĩ kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Maciaro-inĩ ma watho rĩ, arĩ mũũgĩ. Ngai ekũndeithagia andũ arĩa monekaga marĩ thata, ta mataciaraga, no atumia arĩa matarĩ ciana, no nĩ kũrĩ na thata nyingĩ cia kĩroho. Nĩ kũrĩ na andũ mataciaraga maũndũ ma kĩroho. Mwathani arogocwo. Onawe waya gũkorwo ndũciarithagia kĩroho-inĩ, ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, we wambĩrĩirie kũruta taithi ya mbeca cigana? Wambĩrĩirie kũruta sadaka ya mbeca cigana? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka Nicodemus na Jesu Kristo, Nicodemus akĩgĩa na meciria, akĩona ndathiĩ kũrĩ mũthuri ũyũ mũthenya, ndathiĩ kũrĩ Mwathani mũthenya, andũ arĩa njethaga nĩmekũhũthia, nĩmekuona ndirĩ ũũgĩ na ndirĩ ũmenyo, nĩmekuona ndirĩ ũtaũku, ona matirĩ njathĩkagĩra, tondũ mariugaga onawe ũthire kũinamĩrĩra arũme arĩa angĩ, onawe ũthire kũinamĩrĩra mũndũ, ũthire kũhoya kĩrĩra kwĩ mũnabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ athire kwĩ Jesu ũtukũ, na heirwo ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ, tondũ gũciarwo kũrĩa aciarĩtwo kwa mbere ariũ na ithe witũ gũtiarĩ kũgima na gũtiarĩ gũkinyanĩru. Gũciarwo kwa mwĩrĩ na thakame nĩ kwagaga gũkinyanĩra na nĩ kwagaga kũgacĩra. Kwĩruo no nĩ kwagaga kũgocithia Ngai, na nĩ gũciaragwo ciana ndume, nĩ gũciaragwo ciana ndathime. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai atĩ ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete, nake Esaũ ngamũthũra. No nĩ kũrĩ maciaro matanyararagwo, nĩ kũrĩ maciara ũciarĩte matanyararagwo. Ona ũtarĩ mwana nĩ ũciarĩire Ngai maũndũ mega, nĩ ũciarĩire roho wa Ngai ciugo njega, nĩ ũciarĩire Ngai wĩra mwega. Na wĩra ũcio ũciarĩire Ngai
no nyende twarie kirathimo iguru riaguo tondu ni uciarite. Uguo ihinda riria turi mathaini maya ndagika-ini ino o bururi-ini uria uri ni ihinda ria kwambararia maciaro maria uciarĩire Ngai tondu ni urigethathĩire Ngai. Kile tutari turaciara ni ihinganda, tuti turaciara Timotheo. Bwana asifiwe sana. Na icio tutiguciara naruo tondu tukirio wira-ini. Ni kuri maundu wikite makagocithia Ngai na ni kuri maundu wikite magakenia Ngai. Tataro kiambiriria ona wira uyu wa Theophilus aria wambiriirie. Tatara uguo we nduri muthatu, we ni uciarĩire Ngai maciara mega. Bwana asifiwe sana. Nicodemus aheirwo uhoro ni Jesu ukimurituhira, ndukae kurituhirwo tondu Jesu amwirire no nginya aciarwo ringi. Akirigwo atiri hau, akimuria ni na ndi mukuru ni ri nguciarwo ringi atia, kungihota atia gukinye ati ni ndacoka nda ya maitu ria keri. Akimwira ni uhoro muhuthu muno. Bwana asifiwe sana. Githe nduona ari mundu muthomu, mundu wari na andu athaga, mundu wathikagiririo ni thigari nyingi, no ari kirimu muoyo-ini wa tene na tene. Ari kirimu uthamaki-ini wa Ngai, ari kirimu wira-ini wa Mwathani. No mwene uhonokio akimutariria. Bwana asifiwe sana. Mwene uhonokio akimwerethera, agitaukwo na akimenya na akiuga he uguo ti gucoka nda ni ngumakite tondu arigagwe kwambiriria naku. Na no amenya ona nyina wa Nicodemus no nginya angiakorirwo ari mukuru, uguo ngiathire kumwira maundu ta macio ri angiakurumire irumi cia iheti. Ithirirwo irumiria kuherethi waragi uhoro wacio, ndugatindanire na ng'ano cia iheti tondu no mathatie ngoro yaku na miario, no mathatie ngoro yaku na meciria ni tondu wa iheti cigo iria ciaragio. Irira cia iheti ni wega gutiganaga nacio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni akuririkane muru na mwana wa ithe witu tondu we nduri thata, we nduri thata, ni uciarĩire Jehova maciaro. Gatagati-ini ka wira uria turutite ni Ngai ukuhuthirite. Uguo moko maku ti mathatu, meciria maku ti mathatu, rurimi ruru rwaku ti ruthatu, ni ruciarĩire Jehova maciaro. Bwana asifiwe sana. Na maciaro maria uciarĩte ni magocithĩtie Ngai. Maciaro maria uciarĩte ni matumite andu aingi muno mahone, ni matumite andu aingi muno mahonoke, ni matumite andu aingi muno mohoro, ni matumite andu aingi muno meriririe Ngai. Uguo we uciarĩte maciara me muoyo. Guciara gwaku ni kurathime. Bwana asifiwe sana. Guciara gwaku ni kurathime. Guciara kuria uciarĩire Jehova ni kurathime. Riria wona utekwenda gucerithiria taithio yaku, riria wona utekwenda gucerithiria igongona riu riaku, menya ni ihu nario tondu to nginya urute taithi. No ihu riri rigagukinyiriria, rigagutindikiriria, na riria waruta ukaigua ni wahumuka. Bwana asifiwe sana. Na mo maciara maria waciara, ruo ruria waigua, thigino iria waita, Bwana asifiwe sana, thakame iria yahuthika ukiruta wira, nigetha uhote kuruta gicunji gia 10, uhote kuruta muhothi waku, uhote kuruta sacrifice, uhote kuruta first fruit. Ruo ruu ukirekereria indo icio ni guciara. Bwana asifiwe sana. Na maciara maku nimo mama, guciara gwaku nikuo kwama. Mwathani arotuiguirira tha.
guciara gwaku nĩ kũrathime. Tondũ Nikodemu aciarĩtwo nĩ nyina na ithe na meciragia nĩ marĩkia, tondũ mwana wao nĩ arĩkia gũthoma na nĩ arĩkia kuona wĩra thirikari-inĩ na nĩ wĩra permanent and pensionable, na meciragia nĩ magacĩrwo nao tondũ mwana wao nĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ, no magĩkorwo nao nĩ kĩrimũ. Ũguo we wĩ mũũgĩ kũrĩ Nicodemus, we wĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere na gũciarĩra Jehova maciaro, tondũ thigino yaku ndĩtuĩkĩte ya tũhũ. Thakame ĩrĩa ĩnyuĩtwo nĩ kũrũgama kũrĩa ũrũgamaga ũkĩruta wĩra gũtituĩkĩte gwa tũhũ. Gũthinĩkanio kũrĩa ũthinĩkanagio nĩ kuo ruo, nĩyo morning sickness. Kũnyararwo kũrĩa ũnyararagwo wĩra-inĩ ũcio ũkĩonekaga ta ũteciragia nĩ kana gagĩthaka nda. Bwana asifiwe sana. Kũrumwo tondũ nĩ njũĩ mũndũ sana sana Tithers nĩ marumagwo mũno makĩragwo nĩ ũrimũ, nĩ kwaga magaga wĩra wa mbeca, nĩ kũnyũrũrio kũrĩa wananyũrũrio wĩna ihu kwĩrwo ũrenda ningĩ gũciara kĩhĩ kĩngĩ, gũciara ihĩ inya, waciara gĩa kana gũkũ ndigagũkore. Kũnyũrũrio kũu. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ we wĩ mũrathime, tondũ ũciarĩire Jehova kĩndũ gĩa kũmũtĩithia, ũciarĩire Jehova kĩndũ gĩa kũmũgocithia, ũciarĩire Jehova kĩndũ gĩa kũmwambararithia, no nĩ ruo. Angĩ mateng'eraga nĩ thirĩ wa Ngai ũtukũ na mũthenya, angĩ makagaga toro akaigua ihĩ, niĩ itarutĩte mbeca ici niĩ ndiraigua ngĩkena, itarutĩte igongona rĩrĩ ndiraigua ngĩkena, itarĩkĩtie thirĩ ũyũ ndiraigua ngĩkena, tondũ wĩna ihu rĩa ũndũ ũcio. Kĩrĩa ũciarĩire Ngai, mũrũ wa Ngai nĩ egũkũgitĩra nĩ tondũ wakĩo. Kĩrĩa ũciarĩire Ngai gĩtihunĩte na gĩtikuĩte na ndũhunithĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũtũmĩte mĩoyo mĩingĩ ĩteithĩkĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhũthĩkĩte ta mũciari, no wone ta ũtarĩ mũndũ wa bata wĩra-inĩ ũyũ. No ngwenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ wa bata tawe, gũtirĩ mami mwega tawe, gũtirĩ baba mwega tawe, gũtirĩ mũrũ wa maitũ mwega tawe na mwarĩ wa maitũ mwega tawe, tondũ nĩ ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũrũgame, nĩ ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũgĩe igweta. Tondũ nĩ maandĩko, ona kũgĩa igweta, githĩ ndiamũthomeire maandĩko haha? Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nĩwe ũheithagia mũndũ igweta rĩrĩa rĩagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũmĩte kanitha wa Ngai ũgĩe riri, tondũ rĩrĩa kanitha ũyũ ũrahũrwo keyboard, ũkahũrwo gita, wĩra ũkarutĩka, gũkoneka mbeca cia maguta, mbeca cia kũrĩha andũ, nĩ ihu rĩrĩa wanakua ndũhunĩte. Mwathani arogocwo. Ihu rĩrĩ rĩa microphone ĩno, lapel ĩno, no mũndũ warĩkuĩte, no tiwe wĩ wiki ũraigua, nĩ matũ maingĩ mũno marathikĩrĩria, nĩ andũ aingĩ mũno mahoeirwo kũgerera lapel-inĩ ĩno, nĩ andũ aingĩ mũno mohoreirwo ciana, na we nĩwe mwene ihu. No ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũrathime, na ihinda rĩgĩgakinya umagare woheirio njĩra-inĩ, Ngai akaririkana ruo rũrũ wagereire ũkĩgũra lapel ĩno, ruo rũrũ wagereire ũkĩgũra kamera ĩno, ruo rũrũ wagũrĩire ũgĩthondekithia metha ĩno, tondũ ti niĩ ndiarĩ na mbeca cia wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ona ti Reverend Rachel, nĩ Ngai gũgwatha. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Easter na tukĩingĩra thĩinĩ wa kũgũrĩra 12,
nĩngwenda Ngai akũgarũrĩre rwĩmbo, nĩngwenda Ngai akũgarũrĩre rwĩmbo. Nĩndĩrirĩirie Ngai aririkane maciara marĩa ũciarĩte nĩmamũgocithĩtie na ndũthatithĩtie wĩra wa Ngai. Tareke hũthĩre kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ Gĩkũyũ. Ndũciarĩte homa kĩgongona-inĩ. Homa nĩ andũ arĩa matakũraga. Tareke hũthĩre kiugo kĩngĩ gĩa Gĩkũyũ kĩritaritũ hanini. Ndũciarĩte kĩũgũ wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũciarĩte mwana mũgima, mwana ũrakũra, mwana ũrethamba wega, mwana ũrathiĩ, mwana ũretwo akehũgũra. Ĩno na mwana gwĩtwo akehũgũra nĩ kĩama, tondũ gũkĩrĩ maciaragwo magoetie ngingo. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũrutĩte wĩra, na wĩra ũyũ ũguo ũrutĩte Ngai ndakanae kũriganĩrwo nĩwe. Ngai ndakanae kũriganĩrwo nĩwe. Ngai ndakanae kũriganĩrwo nĩ maciara ma nda yaku, tondũ ndũhunithĩtie. Nĩ ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũgĩe riri, nĩ ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũrutĩke na thayũ we. Na toko rĩngĩ nĩ wĩiraga, toko rĩngĩ nĩ wĩnyararaga, toko rĩngĩ nĩ wĩmenaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaire ciringi yothe ũrutaga. Irĩ mbeca nyingĩ, irĩ mbeca nyinyi ndũkanacire, nĩ iciaraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo onakorwo ndũrĩ ciana ndũkanone ta wĩ mũthatu. We ndũrĩ thata. Nĩ ũciarĩire Jehova kĩrĩa abataraga. Nĩ ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ ũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ ũtũmĩte kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na maciaro. Nĩ ũtũmĩte kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri. Nĩ ũtũmĩte kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na gatambayo na ga ciringi 20 ga kũhura metha ĩno. Satino ya mũtungatĩri ndĩkagĩe gĩko. Nĩ kũrĩ na ũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kũrĩ wĩra ũrutĩte, kũrĩ maciaro ũciarĩte, na igũrũ rĩrĩ rĩerũ nĩ rĩgũkũririkana nĩ tondũ wa ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩgũkũririkana nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ njũĩ wanageria gũtahwo meciria, wanageria gũthũkio meciria, no ũgĩtua matua mega, na Ngai nĩ akenetio nĩ matua macio tuĩte. Ngai nĩ akenetio nĩ matua marĩa tuĩte mega na marũmu. Ngai ũyũ arokũririkana we ũciarithĩtie wĩra-inĩ wa Ngai, we ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũgacĩre. Ngai ũyũ arokũririkana. Mwana ũyũ waku anehĩtĩrwo nĩ ndaimono, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩroho, ndũkae gũkĩriganĩrwo nĩ atĩa tũroiga. Mwana ũyũ waku anehĩtĩrwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. No Ngai anakũhitha. Wanorio ciũria nditũ nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, nĩ your roommate, your workmate. Ona ũkonekaga ta wĩ mũritũ, no nĩ ihinda rĩa Ngai acokie kĩrĩa ũhũthĩrĩte. Na Ngai tondũ nĩ ũrĩthana nĩ ũiguaga. Ndirikanĩra athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya manageria gũthũkio ngoro, no ndĩthũkĩte. Manageria kũirio ngoro nĩ ihu rĩrĩa makuĩte, na ngwĩciria nĩ mũrataũkwo na nĩ mũranyita. Ona manerwo maũndũ ma kũmathinĩkania nĩgetha mahune, managa kũhuna. Nĩ maciarĩte maciaro mega, na maya maciaro Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Aya ti thata wĩra-inĩ waku. Kehũthĩre ici ti thata wĩra-inĩ ũyũ waku. Bwana asifiwe sana. Aya nĩ andũ maciarĩire Jehova
maciaro mega. Aya nĩ andũ maciarĩire Jehova maũndũ ma kũmũkenia na ma kũmũgocithia. Aya nĩ andũ maciarĩire Jehova maũndũ maroneka. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ njũĩ tũgũkorwo na wanacinũrwo ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩ mũthuri waku, nĩ mũtumia waku, wanaci nĩ ihu ndũkamake, no nĩ ũciarĩire Jehova kĩndũ kĩega. Bwana asifiwe sana. Ona gũtũmĩrĩria gũkorwo wĩ woro-inĩ, kũu nĩ gũciarĩra Jehova ũndũ mwega. Ngai arokũririkana. Ngai aroririkana ũndũ ũyũ ũtũmĩte wĩra wake ũgacĩre. Maciara maya ũciarĩte matũma wĩra wa Ngai ũgacĩre. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, he hĩndĩ ĩmwe mũirĩtu ũmwe aiguire ruo mũno nĩ tondũ wa nduka ya mũndũci wake. Akiona nĩ akũmbwo nĩ mathirĩ, akiona nĩ akua mathirĩ mũno, na ihinda rĩgĩkinyĩrĩra mũtumia ũcio akĩremwo nĩ kũrĩha nduka, agĩkinyĩrĩrwo nĩ gũtahwo. Mũirĩtu wake wa wĩra akĩigua ruo mũno, ona marũa ma Oxonia ma mbere na ma kerĩ akĩigua ruo mũno, na akiuga niĩ ndingĩenda mũndũ ũcio wakwa atahwo, niĩ ndingĩenda. Niĩ ahũrĩra thimũ ndamũririe maita matatũ, tondũ ona niĩ ũririkane ndĩ mũndũ, atĩ wĩra ũcio nĩ wao, nĩ wa mũtumia ũngĩ wanyandĩkire, na nyandĩkire ndĩna thĩna, na akĩhe mbeca cia gũthama, akĩhe mbeca cia irio mweri mũgima, na ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ anjũria mbeca icio na ndarĩ arenga. No nĩ ndĩmũririkanagia ngamwĩraga, no kĩririkane wa kama niĩ ndĩna thirĩ waku. Akamwĩra wĩamba ũtige nĩ ũrĩrĩha. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio akĩnjĩra tũgwĩka atĩa, tondũ rũciũ nĩ gũgokwo. Rũciũ nĩ gũgokwo. Niwe wakuĩte ihu rĩa kambuni ĩyo, niwe wakuĩte ihu rĩa biacara ĩyo. Njĩraga nyuna ndirakĩmakai, tondũ ningĩ menyete wĩra-ĩ. No andũ aya angĩ mandĩkĩtwo gũkũ-rĩ, hakuhĩ andũ 17, anjĩra 16 kĩndũ 17, mekũrora nako. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ menyo nĩ mũirĩtu, no ũyũ nĩ mũtumia ũratahwo. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, wĩra ũcio nĩ wa mũthuri kana nĩ wa mũtumia? We bishop ndũranyita, ona ndarĩ mũthuri. Akĩrutĩra bosi yake ũira, ndarĩ mũthuri na ti atumia arĩa aganu, ona ndarĩ mikosi. Ndiramenya thĩna ũyũ ũramumire nako. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, ngĩona nĩ ruo, nĩ ihu rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ. Ngĩmwĩra thiũke tũhoe. Akĩnjĩra niĩ kamũcara ka last month niĩ ndihũthĩrĩte, no nĩko ngũka nako ta igongona. Bwana asifiwe sana. Agĩũka na tũkĩhoya mũno, na nĩ wĩra we nĩ arahoera, nĩ wĩra wa mũndũ ũngĩ. Reke tuge atĩrĩ nĩ wĩra wa Mũgĩkũyũ, no nĩ arakwĩra gatibi karĩa ge gwakwa nĩ mũtumia ũyũ, kamũgeka karĩa ge gwakwa nĩ mũtumia ũyũ. Ndĩrakĩire mami kanyũmba ka mabati ka rumu 3 kena kĩoro na bafu thĩinĩ, tondũ mami witũ nĩ mũkũrũ. Ndĩrarutĩte kũ mbeca tiga harĩ mũtumia ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Agĩũka tũkĩhoya, ngĩra Ngai ndirĩgĩte kuona mũndũ ũrakua mũrigo wa mũndũ ũcio wake, ndiĩrĩgĩte kũigua. Angĩ ona moigaga nĩ maratũhũthĩra ithuĩ, reke tũthũkũmĩre itonga ici.
ni ndiguthukumira gitonga gitoro ni kuri miari iria makiaragia ni njui wanandikana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu agĩũka tũkĩhoya, rũciũ nĩguo kũroka gũtahwo, na nĩanjĩraga nĩ kũrĩ andũ maramenya hau wĩra-inĩ nduka-inĩ igĩrĩ makĩriganĩtie kagacĩra karĩa mũtumia ũcio aragerera, atĩ gwakĩa makorire mũthuri ũrĩa wĩtigĩrĩtwo mũno street-inĩ ĩyo na wendia na ũgũri na indo cia thitima, arũgamĩte hau noguo atĩ nĩguo ekaga ihinda rĩarĩho, aigua nduka nĩ ĩratahwo kana nĩ waremwo nĩ kũrĩha nĩwe woyaga. Rĩu makĩmenya bas nĩma nduka nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Maũndũ mothe nĩ maharagana. Nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra ũhinge thikũ ithatũ nduka, nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra kĩbanda-inĩ gĩaku mone nĩ wacokia kamũrango, mathiĩ morie mwene kana nĩ ũracoka maige wĩra. Mũthuri ũcio athire hau nduka-inĩ rũcinĩ akĩiga ngari, akĩona magĩũka akiuma akĩrũgama, akĩmũria nyina wa ng'ania, wĩ mwega? Mũtumia ũyũ ndarahota kwaria tondũ nĩoĩ ũrĩa ekaga. Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Nĩ ndĩrerirwo nĩ my wife maũndũ marĩa ũragerera, na aranjĩra ndigeke ũrĩa menyerete gwĩka ũndũ. My wife nĩ arahonokire na ndĩrarora ngona ta tũkũhonoka ithuothe. Mũthuri ũyũ ũrĩa arutire tondũ ndanagera andũ ngero, tondũ nĩ ndatunyanire nduka ya ng'ania, tondũ nĩ ndatunyanire nduka ya ng'ania, nĩ niĩ ndathire ngĩongerera price akĩrĩhio goro kũgerera ciĩko-inĩ ici njĩkĩte njũru. Nĩ tondũ wa mbeũ ĩyo yaku ya Ngai nĩ ngũkũrĩhĩra thirĩ ũyũ, na tũgũkũrĩhĩra na mũtumia ũthiĩ na mbere na wĩra. No mũtumia nĩ akĩmenyaga mũirĩtu ũrĩa ekĩte atĩ Ngai nĩ mwega. Mũtumia ona nĩ amwĩrĩte ona kaba tũkĩnengere bishop nduka-ĩ gũkĩra gĩthiĩ na andũ angĩ tondũ we nĩ ekũigua tha, ahota hihi no rĩu niĩ thitima ngwendia kĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Akĩmũrĩhĩra thirĩ ũcio, akĩmwĩra coka wĩra na nĩ ngũgũkombera mbeca cia stoko na tũtigũgwĩtia na mũtumia wakwa. Niĩ nĩ gwĩtheria ndĩretheria, nĩ njĩkĩte maũndũ methithire ke ngwĩre, na tondũ mwarĩ wa ithe witũ mũtumia wakwa nĩ arahonokire na aroimbũra na aroiga Jesũ nĩ mwathani na arangania, arambire kũngania. Ithuĩ rekei tũtungate Ngai, tũkwambĩrĩria gwĩka wega o itũũra rĩrĩ tũthũkĩtie, o itũũra rĩrĩ tũrĩ o haha tũrĩ tũthũkĩtie rĩtwa-rĩ, nĩho tũkwambĩrĩria gũthondekera rĩtwa. Mũtumia akĩona nĩ kũhenio arahenio, akĩmwĩra reke nyambe ngĩhoe, kamũira mũgoka na mũtumia waku akĩmwĩra na ndũgetigĩre, ke nyambe thiĩ ngĩhoe. Makĩhinga makiuga ũyũ-rĩ ũhoro wa kũhonoka ararutire nako, nĩ ũira marutaga me hamwe rĩu. Bwana asifiwe sana. No agĩkorwo arĩ mũraika wa Ngai, agĩka o ũrĩa oigĩte na akĩnyitĩrĩra mũtumia ũcio. Ruo rũrũ rwarĩ nao, kĩama gĩkĩ kĩoneka nĩ tondũ wao, nĩ tondũ wa mũruti wa wĩra, nĩ tondũ wa igongona rĩa mũruti wa wĩra. Nĩ ruo ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũgeragia rĩngĩ kũririkana Theophilus TV gĩkarũgama, ũrĩa tũiyĩtwo nginya nĩ aini, ũrĩa tũiyĩtwo nginya nĩ andũ a IT, twageria kũmatarĩria ũrĩa tũrenda. Ona kwĩ wĩhogokire agĩthondeka app ya Reverend Rachel, ta ũrĩa ũthiaga app icio agĩtwĩra ĩyo rĩu nĩyo TV ya online. Bwana asifiwe sana. No Ngai ahũthĩrire kĩndũ tangĩciria.
Hĩndĩ yaku yakinya ya gũciara ciara, na ndũkaneĩte thata wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ona arĩa marĩ thata hĩndĩ yao ya gũciara yakinya maciarire magĩthatũka. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ ũngĩnjũĩ? Mũtingĩnjũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndingĩmũĩ, no nĩ tondũ wa gũciara maciaro maringanĩte na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Ngai agatũnyitithania ta brother na sister. Ruo rũrũ rwana gũteng'eria, thĩna ũyũ wanatũma wĩhinge kũrĩa na kũnyua, wĩra ũyũ wanatũma wage kũgũra nguo cia magarũrĩra merĩ nĩgetha ũtigĩre wĩra ũyũ nĩ warũgama, Ngai ũyũ ndakanae kũriganĩrwo nĩwe. Ngai ũyũ ndakanae kũriganĩrwo nĩwe. Tũtaingĩrĩte ũhoro wa gũciara gwa kũguũrĩrio, amba ũririkane we nĩ ũciarĩte na mwana waku no arakũra. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa ũciarĩte nĩ kĩroneka. Ngai arokũrathima, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arogũtũgĩria mũno, Ngai ũyũ arokũrathimĩra rũciaro rwaku, tondũ nĩ watũmire rũciaro rũngĩ rũtangĩaiguire ũhoro wa Ngai rũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Mwathani arogocwo. We ndũrĩ thata. Bwana asifiwe sana. We ndũhunithagia, ndũhunithĩtie wĩra wa Ngai witũ, ndũhunithĩtie wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mbeca ciaku nĩ ndathime, indo ciaku nĩ ndathime, ngoro yaku nĩ njega nĩ ndathime, meciria maku nĩ marathime, moko maku nĩ marathime. Na rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ ruo-inĩ, igũrũ rĩrĩ rĩrotuĩka rĩa gũkũririkana. Wanatara maciringi ũgatũma, wanatara magana ũgatũma, wanatũma makiri magana ũgatũma, wanatũma mamirioni. Ngai ũyũ ndakanariganĩrwo nĩwe. Ngai ũyũ ndakanae kũriganĩrwo nĩ rũciaro rwaku. Aririkane we ndũhunithĩtie kĩgongona gĩake, we ndũthatithĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũkinyanĩre na ũkinyĩre andũ aingĩ. Nĩ ũtũmĩte wĩra wa Ngai wĩrirĩrio nĩ andũ matarĩ kwĩrirĩria ũthamaki wa Ngai. Ũguo mbeũ ĩno wahandire ya gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mbeũ ĩno wahandire ya sacrifice, neno handaga ndĩthatĩte, ndĩthahĩte, ndĩhunĩte. Noguo mbegũ yaku ĩtahunĩte, moko maku nĩ marathime, moko maku nĩ marathime, mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ mĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Muonere waku wa maũndũ nĩ mũrathime. Ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, tondũ mbeũ no ikũmera. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no ikũmera. Bwana asifiwe sana. Ũguo we ndũrĩ thata, ũguo we ndũrĩ wa kũhunithia, ũguo we ndũrĩ wa kũhurunja, we wĩ wa gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo rero ciana ciaku nĩ nyingĩ, ona korwo ũrona wĩ wiki, tondũ we ciana iria wĩnacio cia kĩroho nĩ nyingĩ. Ciana iria wĩnacio cia kĩroho nĩ nyingĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, wĩra ũcio ũrutaga ũrĩ wa nyũmba, ũrĩ wa ndagĩtarĩ, ũrĩ wa gũthambia mũrwaru na kũrora mũrwaru, wĩra ũcio nĩ mũrathime. Nĩguo tũmĩte wĩra wa Ngai ũrũgame, tondũ nĩ kiugo kĩhinge atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Inyuĩ nĩ gũthaitha mũthaithaga Ngai, inyuĩ nĩ kwambararagia mwambararagia Ngai,
Andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta mendaga tũmathaithe, tũthiĩ wabici-inĩ ciao tũtinde tũkĩmathaitha, magoka harambĩ Sunday. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri nĩ aragũra ngari, kanitha nĩ ũrakwo, no inyuĩ nĩ Ngai mũthaithaga, nĩ Ngai mwambararagia. No imenyi na njũhĩga ciendaga ithaithwo nĩ kanitha. Mũtikanathiĩ gũthaitha imenyi na njũhĩga, tondũ Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũtoranĩria, na Ngai ũyũ aromũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ aingĩ mũno ona matoĩ gũtũma mbeca na thimũ matũmagĩrwo, na get registered, makoya mũndũ na hau, mũndũ akanoga nĩ ihu rĩu wĩnarĩo. Tondũ niĩ gũkũ ndikĩrĩ marũarĩ ndirĩ kĩrĩ, njethaga ng'ania ndiagĩte andũ ta 10 a gĩthemba kĩu. Ũkarora ũkona mũndũ akĩrĩ ihu wĩnarĩo, ona angiuga ndegũtũma atakĩrĩ kũndũ ũngĩmũroria. Bwana asifiwe sana. Angiuga ndekũruta gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Angĩkwĩra nĩ ngaruta ndagĩa maratathi, na rĩngĩ maratathi akagĩa 2039 ndĩna mĩaka 69. Bwana asifiwe sana. No akagĩa na ihu agathiĩ harĩ mũratawe. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ndagũthaitha nĩ ndenda kũruta igongona, ndenda kũruta kĩndũ kanitha-inĩ, na tondũ we nĩwe registered ndũmĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihu, na nĩ ihu rĩa wega, nĩ ihu rĩa kĩrathimo, ũguo we ndũrĩ thata. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihu rĩa gĩkeno, nĩ ihu rĩa kũgocithia Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ we mũtumia mũthatu ũtaciaraga, ina rwĩmbo, itikana na kũina wanĩrĩre mũno, we ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo, nĩ gũkorwo ciana cia mũndũ wanja ũrĩa ũtigĩtwo wiki nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũndũ wanja ũrĩa ũhikĩtio. Ciana ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra cia cio mena thuri, tiga kũmaka, cingũmatha cingũbatha. Ciana ciaku cia kĩroho nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku cia kĩroho nĩ nyingĩ. Ũtũmĩte athuri matige njohi we. Mũthuri mũkũrũ kwĩ Nikodemu, na we wa mĩaka 30, ũkera mũthuri ũcio niĩ nĩ ngũtũma ũtige njohi, waigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ na mĩaka 60. Ũciarĩte ũgaciara andũ mena mbuĩ we. Ũguo wĩna ciana nyingĩ gũkĩra mũndũ wanja ũcio ũrete hau ena mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra. Ruo rũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera thĩinĩ waruo, tondũ nĩ ũciarĩire Jehova maciaro maringanĩte na maũndũ marĩa mamũkenagia, Ngai arokũririkana. Kĩnyũrũri kĩrĩa ũtũrĩte nakĩo, Ngai arokwehereria. Ruo rũrũ twaranaga naruo mũthenya na ũtukũ, atĩ ona rĩngĩ ũkira gũguo geciria ũkaigua waturwo nĩ mwĩrĩ na haha ũguo rũrũ ũkoimanĩra na haha, ũkagaga nginya toro. Ngai arokũririkana na akwehererie. We nĩ ũciarĩte, nĩ ũgĩte na ciana nyingĩ gũkĩra mũtumia ũrĩa ũhikĩtio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire Ngai. Ndũrĩ haha nĩ tondũ atĩ ndũĩkaine. Nĩona no ndigwo nĩwe, no igũrũ nĩrĩkũĩ. Ai, ona toko ũngeithagia ngakira, ona tũtũnganĩte na gũkũ street-inĩ, kana ngetwo ndira kuona kana ngambatia gĩcicio, no Ngai ndarakwambatĩria gĩcicio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ kĩrathimo arekereirie kũrĩ maciara marĩa ũciarĩte, kũrĩ matunda marĩa ũhandĩte, kũrĩ mbegũ iria ũhandĩte. Ngai arorathima wĩra wa moko maku, Ngai arorathima biacara ciaku, na Ngai akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtũũre ũmũciarĩire maciaro mega. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanoige we ndũrĩ mwana, nĩ ũrĩ ciana cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ ciana cia kĩroho, ũciarĩte nyingĩ gũkĩra cia mũndũ wanja ũcio ũhikĩtio. We ũciarĩte ũgaciara thuri akũrũ gũkĩra baba wanyu, na njĩra ya gũtũma maigue kiugo kĩa Ngai. Ũciarĩte ũgaciara brother
gukira ya brother cia kwiria ngoro uciarite ugaciara iretu akorwo gukira uciarite ugaciara gukira. Bwana asifiwe sana. Aria muciranirwo nao tondu ni Ngai, ni Ngai, ni Ngai utumite maundu macio mekike. Ni Ngai ukuhotithitie kuruta wira ucio. Ni Ngai ukuhete ngoro ya kuheana. Ni Ngai ukuhete ngoro ya kwinyihia, ukaga kufario mbeca icio ciaku, ukaga kufario utongo ucio waku, ukaga kuonekana tondu ringi ni makoma kifario mbeca gukira kiugo kia Ngai. Ninyi mukoragwo mukifario kiugo kia Ngai gukira indo cia thi. Mukoragwo mukifario kiugo kia uri hinya gukira maundu maria andu menamo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha magongona mothe muguthii na mbere na kuruta na maria mwanaruta iguru ona ingikariganirwo ni mutamuriithi kana tamuthinjiri Ngai, Ngai ndakanariganirwo nimo to ni Ngai murutire. Bwana asifiwe sana. Ona ingigakuonera haria njage gukumenya wone ndambatia gicicio ndukanarakare, iguru no rikuririkanite. Ngai uyu no akuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ona ungigatuma mbeca njage gukwira ni thengio, iganira ni nginyu. Lingi mundu no igania gwika undu akariganirwo, ndukanarakare. Uga ndigũcoka gũtũma kũu na matiuga nĩ manyita mbeca. Ndukanarakare to nĩ Ngai ũgũtũmĩte na ndagũkonfirmĩra ũmũthĩ atĩrĩ nĩ ciana nyingĩ wĩ nacio. Ona niĩ ũguo noguo ndĩ na ciana nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana ici nĩ irakũbatara. Kũrĩ ciana ciaku ciĩ kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra na nĩ irakũbatara, nĩwe nyina na nĩwe ithe. Nĩ kũrĩ ciana na nĩ ciana athuri matarĩ na nguo cia kwĩhumba na nĩ marakũbatara. Ndũgakue ngoro. Wakua ngoro nĩ kũrĩ athuri megũkwĩra street-inĩ. Worwo nĩ hinya nĩ kũrĩ ciana cia ngoria itegũthoma. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũrwo nĩ hinya, ndukae kwaga thayũ. Tĩndĩrandĩkĩire Bishop message na ndanacokia. Uyu ni atũrĩkire. Warakara nĩ thĩna waku tondũ marakara nĩ mũtino. Nĩ kũrĩ ciana irararĩra na nĩ ciaku nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai cia kĩroho ũciare ciana nyingĩ gũkĩra mũtumia ũrĩa wĩna mũthuri. Bwana asifiwe sana. Nĩwe irorete igũrũ kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ ciana ciaku ciĩ njera ũkorwo ndũĩ. Nĩ kũrĩ ciana ciaku ciĩ cero na ciana icio nĩwe cietereire ũcitwarĩre gaticio na ũcitwarĩre kiugo kĩa mwĩhoko thĩinĩ wa kũrĩa rũmande. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũkagage thayũ. Nĩ kũrĩ andũ na matũma mbeca ciao na ndimere nĩ ndanyita na tũkambia gũtheka. Tiga kũmaka. Ni wega nĩ tugaga nĩ twanyitana, nĩ wega nĩ ngatho. No ndũkoragwo nĩ hinya. Menya wĩna ciana nyingĩ irakũbatara. Menya wĩna athuri agima marakũbatara. Ũmarute ũkombo-inĩ wa njohi, ũmarute ũkombo-inĩ wa mĩnyororo ya ciama itarĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũyũ arokũririkana. Ngai ũyũ arokũhotanĩra tondũ we nĩ ũciarĩte, tondũ we nĩ ũiguĩte ruo rwa wĩra ũyũ ũgĩciarĩka. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ta rĩmwe internet ĩngĩthũka ndũkomaga na kaĩ wĩ kũraihu wĩ kũraihu ukaigua to ngĩcambaca bundles thimũ-inĩ yaku tondũ wĩna ruo nĩ ruo
riu ndi kana niyo twitaga morning sickness ikoragwo iri mirimu igana ya mutumia muritu tiga nä ngå rie Reverend Rachel handå hainyu må tinda må kä njä ra tondå ndona ta må toä Bwana asifiwe sana. Niki mothe må taroka live niki kwä na å ndå wä na thä na tondå wä na ruo angä mahå raga thimå bishop ko ataraigua wega ona angä matå maga audio na rĩngĩ niĩ ndĩ mahoya-inĩ Ngai ũhonie ndungata na ngombo ya wĩra waku ngera Ngai nĩ thengio tondũ andũ aya nĩ mena ihu ngwĩciria nĩ wanyitana nĩ wataũkwo wĩno ndukuĩte Mwathani arogocwo andũ ona mangĩmenya twĩna ũtungata mũritũ matũhoyagĩra mathaa ma ũtukũ gũtirĩ igongona ndanaruta monaga gũkorwo mũrĩ hoeire thimũ-inĩ ĩno kana thimũ-inĩ ya Reverend Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya we nĩ ũciarĩte na korwo kĩrĩ na irigithathi ũkamenya nĩ kuongerera wongereire. Menya we ndũrĩ thata wĩra-inĩ wa Ngai na ndũrĩ thata wĩra-inĩ waku na moko maku matihunithagia nĩ maciarithagia. Ithe nduonaga nĩ kũrĩ mũndũ mũciaranĩirwo nake mami wanyu oigaga atĩrĩrĩ na niĩ rĩ niĩ nyendaga ng'ania wakwa akĩnjĩkĩrĩra mboco nyũngũ-inĩ tondũ nĩ aimbagia ũkarigwo atĩrĩrĩ ciaimba kuma kiro ĩmwe ciathiĩ kiro 2 kana nĩ kũimba atĩ guoko kwega mũno. Ũyũ nake nyendaga akĩndugĩra mũcere tondũ moko make mũcere ũimbagwo ũkaiyũrĩrĩra thaburia ũgaitĩkĩrĩra na rĩngĩ nĩ gathaburia mũrugĩra na kanini no nĩguo kwĩ moko makĩimbagia. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndimenyaga ũrĩa ng'ania wakwa agayaga irio. Ekũgaya irio nĩ ciganaga. No reke igaywo nĩ wa Ndĩritũ. Ndiũĩ kana arĩagĩra riko. Itiganaga nĩguo gũthiaga. Tondũ moko maku nĩ marathime. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ũtariĩ we ũtaremenyete wĩra-inĩ ũyũ. Ũguo nĩguo ũhana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Ũrĩ ũmwe wa arĩa maciaraga maciaro marathime nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ ũmwe wa arĩa maciaraga maciaro maringaine na ũrĩa Ngai endaga na makenagia Ngai. Moko maku nĩ marathime nĩ maimbĩtie mũcere ũyũ wa wĩra wa Ngai, nĩ maimbĩtie nyũngũ ĩno, nĩ maimbĩtie wĩra ũyũ tondũ moko maku nĩ makĩrathimo. Ngai witũ akũrathime mũno. Ngai witũ akũrathimĩre igongona rĩothe wanaruta. Ndĩrakwĩrire mweri wa magongona ũguo noguo nĩ mweri wa kũhoera andũ, nĩ mweri wa kũrathima andũ, nĩ mweri wa kwambararia andũ na kũrĩ Ngai, nĩ mweri wa kuona mawĩko ma Ngai. Atĩ ti itherũ Ngai nĩ wahũthĩrire ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngai ithuĩ ona tũngĩkariganĩrwo to tũrĩ andũ twĩna ndungata yaku Reverend Rachel, Ngai we ndũkanariganĩrwo. Tũngĩkariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte, Ngai we ndũkanariganĩrwo. Ngai ithuĩ niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra wao ndũhunĩte, moko mao matiharaganĩtie. Ici nĩ ndungata cia gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciara ma atumia aya. Ngai wakwa Mwathani wakwa na athuri na anake na airĩtu
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũrĩ tha mwene ũhoti, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte, nĩ wĩra ũrĩa ndungata ici irutĩte, nĩ wĩra ũrĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marutĩte. Angĩ ona nĩ matũheire ciana kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ mahũthire ciana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, ndũkanareke mbeũ ya andũ aya yũrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Marĩithagie Ngai mamenyagĩrĩre. Angĩ marutĩte magongona maritũ ma fast fruit, angĩ makaruta magongona maritũ ma ciana ciao, angĩ magekũra na mageka maũndũ manene, angĩ makaruta tithe na offering na ngoro theru na meciria matheru. Jehova Ngai ũrotĩĩo na ũrokumio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũra ũmarĩithagia Ngai, tũra ũmamenyagĩrĩra, tũra ũtwaranaga nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũra ũmaririkanaga we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũra Ngai kĩgongona kĩa mo magitĩrĩte. Tũra ũtũmĩte wĩra wa moko mao ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ũtũũro-inĩ wao. Ngai nĩ kũrĩ makometie project nĩ tondũ wa gũtururio na kwaga njĩra. Tũrĩ ũtũũraga muoyo project cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndũkareke irũgame, na ndũkareke mbeca ciao cianangwo nĩ memenyi. Ndũkareke project ciao imathĩnie na njĩra ya kũnũhĩrwo material, na njĩra ya kũnũhĩrwo indo ciao. Nĩ ndarega Mwathani, tũrĩ ũtũũraga muoyo nĩ ndarega wĩra ũrĩa marĩrutaga. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ moko-inĩ maku. Matigithũkanie na thũ cia indo ciao, matigithũkanie na thũ ciao Mwathani. Thigino ĩno nĩ nditũ na nĩ ĩrĩ ruo. Ndũkanareke kũgĩe na mũndũ ũkũmĩananga, na kũngĩkagĩa mũndũ ũkwananga thigino ya andũ aya, Ngai ũkamwarĩria na ũmũkanie. Aga kũigua Mwathani ũmũharaganĩrie nginya rũciaro rwake. Erira Mwathani ũmwamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tiga kũreka thigino ya andũ aya yũrĩre thĩ, tiga kũreka mĩnoga ya andũ aya yũrĩre thĩ, tiga kũreka mũthamaki wa thamaki. Liĩra mbeca ciao, liĩra thahabu ciao na fedha, liĩra mĩako yao, liĩra mĩgũnda yao, tondũ wĩtagwo Ngai. Tiga kũreka makae nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mangĩkorwo makĩrutĩrwo wĩra mũru, tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wĩgocithie. Ndũkanareke ploti ciao ciũrĩre, ndũkanareke nyũmba ciao maigĩire deposit cituĩke cia kũũrĩra. Ndũkanareke Mwathani indo cia andũ aya ihurunjũke, tondũ nĩ ũrĩ tha, maiguĩrĩre tha. Wĩra ũrĩa makũrutĩire nĩ ũroneka. Aya ciana ciao nĩ macirehete ũthamaki-inĩ waku, nĩ maciarĩte ciana nyingĩ ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ maciarĩte athuri akũrũ, athuri a gatagatĩ-inĩ, magaciara atumia akũrũ na atumia gatagatĩ-inĩ, magaciara anake akũrũ, magaciara tũhĩĩ na tũirĩtu. Wĩra ũyũ nĩ wonekete. Nĩ kũrĩ maroimbũra na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Moimire waganu-inĩ, moimire njohi-inĩ, moimire cioho-inĩ cia mawaganu nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ngai marĩithie no maririkane. Ũguo nĩ maciarĩte. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndamaiga moko-inĩ maku. Ruo rũrĩa rwĩho nĩ ũraruona, gũtubunyĩka kũrĩa kwĩho nĩ ũrakuona, no tondũ nĩ magũciarĩire Ngai rĩ, mũthamaki mũrĩithi mwega, gitĩra indo ciao, gitĩra nyũmba ciao, gitĩra ploti ciao. Tiga kũreka indo ciao ihurunjũke, tiga kũreka indo ciao ihurunjũke. Marutĩire ciana ciao magongona maritũ, marutĩte maciaro ma mbere na makonekana, marutĩte icunjĩ cia 10 na ikarũgamia wĩra waku. Ndoiga wĩ Ngai. Marutĩte mĩhothi ya gĩkeno ĩrĩa ĩrutagwo nĩ mũndũ ekeneire na eyendeire. Tondũ wĩtagwo Ngai, maririkane, maririkane Ngai. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai.
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kĩrĩa maciarĩte na kĩrĩa maciara nĩ gĩgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtwĩkĩra hinya na gũtũhe ũhotani mũingĩ ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ke tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ na nĩ mũndũ wanja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 nĩtũrarĩkanĩirie
nawe kũguũrĩrio 11 na tũrathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na tũraigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire. Njoke thutha hani atĩ nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Ndĩrenda gũgũcokia meciria raini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, na kũu hekarũ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake. Gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marurume na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Githĩ ndwaririkana tũrarĩkĩirie hau na tũragĩtaũkwo hekarũ ya Ngai thĩinĩ nĩkuo kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩ. Na ndĩrakwĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩa Ngai ũyũ arĩkanĩire na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, ũmenye Johana arĩ o kũguũrĩrio-inĩ. Ningĩ nĩona ũndũ ũngĩ. Arĩkia kuona ũhoro wa hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo, akĩrĩkĩrĩria kũguũrĩrio 11 na akĩona ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, akĩona guoka heni, guoka marurume, guoka mĩgambo na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Na indo ici arona rĩ, ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, nĩ ciraha cia ũthamaki wa igũrũ. Saitani ndarĩ mbura yake oiragia. Saitani ndarĩ heni ciake arehage. Saitani ndarĩ huho ciake arehage. Ona ici mwĩtaga tornado na kũu ndĩrerwo nĩ nyingĩ. Ona ice Saitani ndangĩhota kũrekia thĩ. Ona thatũ ndangĩhota kũrekia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ kĩndũ gĩake Saitani. Ndakũrire nginya mbeca cia renti ndarĩ. Kũu aikaraga irima no kwa Ngai witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kũrĩa etaga gwake ti gwake, ndarĩ kĩndũ arĩ, nĩ mũthĩni. No ciaka nĩ mũthĩni. Ndiũĩ Kangoya nĩkĩ gwekire atĩ nĩ mũthĩni wa Kangoya. Ke tũtige kũhũthĩra matũũra. We nĩ mũthĩni. Johana ningĩ nĩ aingĩra rebo-inĩ ĩngĩ ya ũtungata, na nĩ aingĩra ũrutani-inĩ ũngĩ, na ngwĩragwo gathikĩrĩria nginya mĩtamũkĩre ya ciugo atĩ ningĩ gũkĩoneka rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Hau ngũcokete na thutha hanini kũguũrĩrio 11 na 18 nĩgetha ngũririkanie harĩa tũrakinyĩtie nĩgetha tũtwarane wega. Nĩ nyendaga gũkũhighlightĩra ũguo tondũ ti mehia kana nĩ mehia andũ a Ngai. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa. Johana wa kũguũrĩrio akĩona ũyũ nĩ ũrirũ, akĩona ũyũ nĩ ũndũ wa kũmakania. Na ũhoro ũyũ nĩ warĩtio na ũngĩrora reference nĩ ũkuona thĩinĩ wa Isaia 66. Ũngĩthoma yothe nĩ ũgũtaũkwo. Ũthome Isaia 66 kwambĩrĩria 1, ũkĩ ũhĩtũkĩte ũguo 6, 7, 8, 9, 10, ikiuga ikinya 12 ũguo hau ũguo nĩ ũkũ understand ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Akĩona ũrirũ ũngĩ mũnene, na haha ũmenye akiuga ũguo rĩ, egwĩcirĩtie maũndũ ta mahũthahũtha. No rĩu nĩ hĩndĩ ambĩrĩria kũguũrĩrio thiri cia mbara ya mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka na ndaimono. Mwathani arogocwo. Akĩona ũyũ nĩ ũrirũ ũtarĩ wonwo, akĩona ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ woneka, mũtumia ehumbĩte riũa. Mũndũ wa nja nĩ mũtumia. Nĩ marĩ marĩtwa merĩ
maritu, mundu wanja na mundu muka. Mundu wanja riukaga niki, mundu muka riukaga niki. Bwana asifiwe sana. Mundu muka riukagira ha na mundu wanja riukagira ha. Marito macio matigwetagwo matukanitio. Mwathani arotuiguirira tha. Marito maya matigwetagwo matukanitio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana akiona ũrirũ ũyũ wĩ mũnene atĩ na agĩtarĩria akiuga na nĩ mũndũ wanja atĩ ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ. Ũrirũ ũyũ nĩ ũrĩkũ wonekire? Ndĩrenda gũtarĩria wega kahora. Ũrirũ ũyũ nĩ ũrĩkũ wonekire? Tamakai, tarekei twarie rĩu ta andũ. O rĩrĩ ndarĩkia kuonio hekarũ ya Ngai kũrĩa igũrũ rĩ, na kĩrĩa gĩkuo rĩ, ndĩcirĩtie nĩ ndahũmũka rĩ, ningĩ ngĩona science ingĩ, ngĩona ũrirũ ũngĩ mũnene mũno. Ũrirũ ũrĩa ndonire no kĩmakia nĩ mũndũ wanja wĩhumbĩte riũa. Mũndũ wanja ũyũ wĩhumbĩte riũa nĩkĩ? Mũndũ wanja ũyũ aroneka atari ũguo nĩkĩ? Atĩ na akinyĩte mweri na magũrũ. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Ehumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make. Ĩtanjĩra mũndũ wĩhumbĩte riũa na agakorwo magũrũ make makinyĩte mweri mwena na mwena ũyũ. Ũcio nĩ ũrirũ ũrĩkũ? Akĩona ũrirũ ũyũ nĩ mũnene, akĩmenya nĩ akuga ningĩ nĩ kuonekire ũrirũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũka wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make. Tathikĩrĩria ũigũ ũrĩa maandĩko marathiĩ na mbere kuga. Na akagĩa na thũmbĩ mũtwe, thũmbĩ akagĩa nayo ya mũtwe, na thũmbĩ ĩno agĩte ya mũtwe nĩ ya njata 12. Njata 12. Tareke twambe twĩcirie ũhoro wa njata. Njata rĩ, tũciũĩ atĩa? Tarĩu nĩ igua mĩkawa mĩnene ĩgĩtithanio na njata 5 star, 3 star, nĩ kũrĩ 1 star na 2 star. Bwana asifiwe sana. Mĩkawa ĩrĩa nene mathiaga rĩ, ũiguaga ũcio nĩ 5 star. Nĩ mũkawa wa njata icio. Ndora njĩra itanaganda. Ndakuonithania maũndũ marĩa magwetithanagio na njata. Nĩ mũkawa wa njata 3. Na ũthiaga na kĩrathi mĩkawa ĩno, na ĩgakorwo mĩkawa ĩno rĩ, marĩhi nĩ tofauti. Nĩ kũrĩ mũkawa wa njata 5 wĩ goro mũno. Ona ũragia atĩrĩrĩ, nĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Nĩ 4 star. Mararĩhi atĩa? 20 per night. Ĩkũrĩa nakuo 5 star nĩ 130 per night. Tareke tũrore maũndũ marĩa maringithanagio na njata kana na mahiga maya ma njata. Nĩ maũndũ marĩkũ? Tarora mũndũ ta thigari. Ndiũĩ mũno ũhoro wa thigari, no nĩ ndĩkĩrĩ thigari nyingĩ mũno aratakwa. Wonaga nĩ harĩ tũ star twĩkagĩrwo haha. Na rĩmwe nĩ ndĩrĩtwo ũmwe ndĩmũhonji ndĩmũria atĩrĩrĩ, star ĩno ĩkagĩrwo haha ĩmwe, ũgakorwo ũngĩ ena njata 2, ũgakorwo ũngĩ ena njata 3. Ndiũĩ ikinyaga ha, niĩ ndiũĩ. No nditoĩ nĩ nyendaga kuga ndiũĩ, no nĩ ndoraga ngona na he rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ niĩ ndonaga ũru kana nĩ niĩ hihi ndateng'eragia maitho, niĩ ndiũĩ. Kwĩ ndĩronaga njata cia thigari imwe nĩ cia gũtumwo na uthi, na ingĩ nĩ cia ihiga kũigĩrĩrwo kanyamũ ga silver. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio wa silver nĩ wathirire ũgĩtigwo wa gũtumwo embroidery,
kana no gwituraga kana ni ndonaga uru mimi sijui sasa no tondu ni mukoragwo na andu anyu me maundu-ini macio ri na ni mukoragwo thiini wa more no mundaririe munjire ihi icio cia embroidery ri ni andu akirathi gia thi githomo icio cia ihiga ria silver ri ni andu ni aranikia iguru biu ndioi uria gugithiaga na ndigenda kugirwo haha mbio ngirwo ni urahitithia andu uhoro wa uria thirikari ibangite wira wayo. Bwana asifiwe sana. Niki kingi kihuthagirwo njata-ini, niki kingi kihuthagirwo na njata gikiringithanio na njata. Bwana asifiwe sana. Ni undu umwe Ngai arokigocwo ta ndirikanie kindu kingi kiringithanagio na njata. Mukawa wa njata ithatu, 3 star hotel, 4 star hotel na 5 star hotel. Kwi maundu maingi hihi ligi hiyo nano tukiaga gukiririkana umuthi no ni tukugeria gutuiria na gwika research atiriri ari na reithe witu niki giki kiringithanagio na njata. Riu ri online shopping iringithanagio na njata ngano ndiroyo undu ucio. Ngai witu ni mwihokeku ni tuguthii tukimenyaga na tugitwiragia tondu twi mandiko-ini ma Ngai no thutha wa mothe ri schools, colleges, universities ni iringithanagio na stars. School, hospitals ni iringithanagio. Ngai arokigocwo ni maundu maingi muno maringithanagio na stars no muno ithuĩ ni undu wa kwenda kuria ri ona ndamaka muno umuthi nyonete Wanjoya akiandika shopping, school na college na andika mukawa handu ni undu ithuĩ wa kwenda kuria ri turirikanaga mukawa mikawa ngani tui muno tari yo itanagio na njata kanitha ni ibangagwo na stars kana ndioi. Mwathani arogocwo ithuĩ ni undu wa kwenda kuria ri muno karia tui ni mukawa 3 stars, 4 stars, 5 star hotel. Arutaga wira 5 star hotel, arutaga wira mikawa-ini minene. Bwana asifiwe sana. Ni tukoragwo na miario iyo. Haya, riu mundu uyu ri akagia na thumbi mutwe na thumbi no agia nayo uthikiririe ya njata 12. Uguo ni thumbi nene. Mundu mukoyo mandiko ma kirikaniro ya kire kiratwira uhoro wa mundu wa njati mundu muka mundu wa njoyo. Bwana asifiwe sana. Na akagia uthikiririe na akagia na thumbi mutwe. Thumbi no ni ya njata cigana? Ya njata 12. Uguo ni mundu munene, ni mundu uroneka. Bwana asifiwe sana. Haya, yes, even professors, we have to rate them after you finish a class with them, with the stars. No wega ni turathii tukiuhigaga tukimenyaga riu maruta maya ni ringi ndingimenya no ndeithitio ni Roho Mutheru wa Ngai ni ngumenya. Bwana asifiwe sana. Na ngakinyita raithi uri urenda kuga tondu mutwe ndiri muritu nyina mugithomithia githomo kiu kianyu muthomaga ni no nyite tuothe ndiri kimutwe kiritu no na kimutwe kiho kiritu gitwaraga uguo. Level 5 hospital is a 5 star hospital. Haya, niguo twirwo ni kahege. Stars are mostly used for rating. Riu haha na hatikire mundu uri urakinya ndona ithuothe twi 5 star tongerera ingi 7 hari mutumia uyu thumbirie nayo. Inyu mui kuriti na muramenya ri gwiciria ni mu understand
Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩ igũrũ mũno, nĩ ũndũ ũracaini mũno, nĩ ũndũ wĩna njata nyingĩ mũno. Rĩu nĩ mũrahota kũ-rate professors, mũka-rate level 5 hospitals, mũka-rate hotels, 12 star mantle ya leadership. Okay, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndamwĩra nĩ inyuĩ mũrathomithia. Rĩu mũndũ ũyũ wĩna njata ya 12 thũmbĩ-inĩ yake rĩ, githĩ ndwakĩona ũrĩa arĩ level ya igũrũ? Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ tũigue. Bwana asifiwe sana. Na arĩ na ihu, na nĩ gũkaya akayaga akĩrũmagwo, akĩrĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara. Na nĩkĩo ngwĩraga kiugo gĩkĩ nyenda tũgakĩaria widely na njĩra ya mĩthemba yothe. Nĩngwendete kwamba gũkũingĩria ũciari-inĩ ũrĩa ũciarĩte, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩrĩre andũ aingĩ na wĩra ũrĩa ũrutĩte. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ rĩ, arĩ na ruo, arĩ na ihu, na nĩ gũkaya kayaga akĩrũmagwo, akĩrĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara. Haha ndĩrona atumia nyaingĩ. Rĩu ũhoro wa ruo rwa gũciara ithuĩ na kahĩgĩ tũtingĩme, no tũmenyaga kwĩ ruo twaigua mbu na ciugo iria ciĩtanagwo. Nĩ ndahĩtũkĩire hau ũguo rĩngĩ Kiambu Labour Ward handũ kĩrĩa ũguo ũgĩthiĩ kũhoera mũrwaru wĩ mwena ũcio ũkaigua mbu ĩrĩa ĩroigwo, ona nginya ũkaigua thĩthĩ, na ũkaigua rĩngĩ irumi iria irakĩrumanwo, no ũgakĩmenya nĩ ruo, no gũtiĩrĩtwo anga kũrumanagwo, ndiũĩ. Atumia nao no magĩthondekagĩra maũndũ mao. Na maandĩko ma Ngai nĩ mangenagia mũno, tondũ mũtumia hĩndĩ ĩyo rũtĩ-inĩ, hĩndĩ ĩyo ruo-inĩ, ndarĩ ũndũ akoragwo erirĩirie. No maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, atĩ arĩkia kuohoka ariganagĩrwo nĩ ruo rũrĩa ruothe oima naruo. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, ngamenya wega wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndona Revelation 1:20 pia star inamaanisha malaika. Ũyũ nĩ ũhĩga mũno, na we Kĩmani rĩngĩ na rĩngĩ Kĩmani nĩ ndĩkwĩraga wambe ũkamba gũkira hanini. Tũthomithagia arimũ, Mwathani arogocwo, akariganĩrwo nĩ ruo rũu. Harĩa nĩ kũrumaga mũndũrũme, no arĩkia kuohoka akoiga eha mũndũrũme ũcio, tondũ maandĩko moigĩte arĩkia kuohoka ariganagĩrwo nĩ ruo rũu, na merirĩria make nĩmo mamũgucagĩrĩria harĩ mũndũ mũrũme. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Ameni wapendwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na ndĩrona nĩ mũthomete kiugo wega na nĩ mũnyitĩte kiugo iki no twathomete thĩinĩ wa Revelation 1:20, na no ho tũngĩacoka. Nĩ mwĩkaga wega mũno, mũtinjũragaga ngoro, ona niĩ ndikuaga ngoro, nĩ nyuni kuona andũ acio nĩ maranyita, andũ acio nĩ marataũkwo, ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haya, tanjĩragia atĩrĩrĩ, thũmbĩ ĩ mũtwe ya njata 12 ũrahana raici ũndũ ũcio atĩa? Thũmbĩ ĩ mũtwe ya njata 12. Alafu mũtumia ũyũ nĩ mũkari, ke tũhũthĩre kiugo kĩrĩa kĩngĩ kĩhũthĩrwo nĩ jeshi, huyo ni mnoma, amebeba jua, alafu amekanyaga moon. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, ariũ na arĩ ithe witũ.
uyu niwe Ngai uria tuguturira noguo akuite ri ena ihu na nĩ gũkaya arakaya akĩrũmagwo akarĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Njĩragwo ndiroraga kamera rĩu nĩ ngũcoka kũrora. Tathikĩrĩrie kamera-inĩ ga gatatũ tũrorete kũhinga kĩrĩa gĩkĩ na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ. Nĩ kuoneka ningĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa nĩ mũtumia wĩikarĩtie akuĩte riũa akinyangithĩtie magũrũ make mweri na to ũguo mũtwe wake wĩna thũmbĩ na thũmbĩ ĩno to thũmbĩ ĩna njata ĩna njata 12 nĩcio star wone star ndĩrahĩtia ĩna njata 12. Bwana asifiwe sana. Na gacoka gatarĩrio mũtumia ũcio tondũ ũrona atari ũguo ena ihu katigwo kiugo kĩa Ngai kĩiga na nĩ araigua ruo nĩ gũkaya arakaya no ruo rũrũ rũgakĩra akarũmwo ruo rũrũ rũgakĩra akarĩo nĩ ruo rũrũ. Bwana asifiwe sana. Akarĩo nĩ ruo rũrũ rwa kwenda gũciara. Mwathani witũ amũrathime mũno. Ũcio nĩ ũrirũ wa mbere ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Johana onire na ndakwĩrire rĩu twambĩrĩrie 12 wambĩrĩrie kwandĩka maũndũ wĩ serious. Ibuku rĩaku njota yaku na rĩrĩa ũgũka Kenya ndagũthaitha ũkĩndehera kĩheo ũkanjũkagĩra na ibuku rĩrĩa wandĩkaga notes. Niĩ ndikwenda ciana itekaga homework. Ĩrĩrĩ ibuku rĩrĩa nyandĩkaga twambĩrĩirie haha tugakinya haha tukinyĩte haha. O ũguo tanogaga nĩ gũkuĩra andũ iheo nguĩra kĩu gĩ kĩheo kĩa mbere. Maũndũ marĩa tũthomete na maitũ wa kĩgongona na marĩa tũthomete nawe. Nĩ mũigua ũrĩa mũrabanga gũka. Bwana asifiwe sana. Ndũkandigagĩre ibuku rĩu rĩa note. We ũrĩcokagĩra kĩrathi kĩnene ũmenye kĩ njatha-inĩ. Wĩna mũgeni aretwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Aretwo ng'ania wa ng'ania mwĩrĩ arehe ibuku rĩa noti. Bwana asifiwe. Mwĩrĩ arehe ibuku iheo irũmanĩrĩrie sadaka erigie na ndakwĩra ndũgoke ũtarĩ na ibuku rĩu woyaga noti. Ũndũ mwega wa notes iria wĩyoyagĩra ndũriganagĩrwo narua. Ona wariganĩrwo na karaini ka mbere ũririkanaga ũrĩa kũu kũngĩ guothe wandĩkĩte tondũ nĩwe wĩyandĩkĩire na moko maku. Ona arĩa me gũkũ Kenya ũgĩũka kũnyona Lilian Christopher ũgĩũka ũgoka na ibuku noti ĩrĩa wandĩkaga ũgoka nayo. Inyuĩ nĩ muoka mũno inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue ũrirũ ũrĩa ũngĩ woneka nĩ ũrĩkũ. Tondũ wa mũtumia ũyũ nĩ atarĩria ũrĩa hana, nĩ atarĩria ũrĩa ikaire. Haleluya. Nĩ wamũtaũkwo nawe nĩ wamuona ũrirũ-inĩ ũcio. Na nĩ wamuona thũmbĩ yake ĩna njata icio 12. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ muona ũndũ ũcio. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana mwendwa ndarĩkĩtie. Laini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ. Maũndũ maya mothe aramona igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu haha ũmenye nĩho tũkinyĩte climax ya kũguũrĩrio. Thekai tu. Onawe Tiriso ũgĩũka rĩu mũgĩũka na George. Wenda kũnyona. Notebook ĩrĩa wandĩkaga maũndũ marĩa tũthomaga. And I'm very serious. Na ndigatheka nawe na kwa tũikarĩte mĩaka 3 tũtonanĩte. Bwana asifiwe sana.
gukioneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, kuoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ. Na nĩ atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ndamathia nene ndune mũno, ndune rĩ, ũririkane nĩ tũthomete ũhoro ũyũ, rangi wa gakarakũ. Nĩ tũgũcoka tũcoke na hathutha hani, na haha mbere ũhoro ũyũ wĩho, na haha mbere hani. Bwana asifiwe sana. Ndune mũno, ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10, na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na manage 7 ma ũnene. Ĩno ndamathia ndĩrĩ na njata. Bwana asifiwe sana. Ũrĩũkaga nacio. Jeni Waithaka nĩ gũkena ũranga. Na ũngeithĩrie Jennifer no mwĩre nĩ endete mũno. Onake agĩũka goka na notebook. Bwana asifiwe sana. Manage maya rĩ, me mwena-inĩ wa ndamathia. Ĩkagĩa na manage 7 ma ũnene. Manage 7 ma ũnene ũmenye nĩ mothamaki 7. Bwana asifiwe sana. Manage 7 ma ũnene nĩ ũkũmenya nĩ marĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mũtongoe wa ndamathi ĩno nĩ mũtongoe mũnene na wĩna ũritũ mũnene, na nĩ maũndũ mamwe marĩa mũrũ wa ithe witũ arona. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa Johana araguũrĩrio. Ta thikĩrĩria ũigue. Nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa 3 gĩgĩcirekania na thĩ, gĩgĩcirekania thĩ. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wa nja ũcio wakirie gũciara, nĩguo aciara ĩrĩe mwana wake. Bwana asifiwe sana. Eka tarĩ thaa cigana? Nĩ thaa 4 andũ a Ngai. Ĩrĩe mwana wake. Mwathani erogocwo. Nake agĩciara mwana wa kahĩĩ. Aciara mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũkariĩraga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera. Mahiga maya rĩ, maigera rĩ, nĩ tũmonaga mũhianano-inĩ wa Nebukadnezaru. Na no tũgũcoka na hau thutha hanini, ihinda rĩa kinya Ngai etĩkĩria. Na mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ agĩkinyio kwĩ Ngai o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Tareke tũkinyie kamũra-inĩ ga 6. Nake mũndũ wa nja akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ handũ athondekeirwo handũ nĩ Ngai, atĩ onjoragĩrwo kuo matukũ 260. Ithabu rĩu nĩ tũgwĩka. Mwathani arogocwo. Tũkwamba kũrikĩra kuma raini ya mbere, ya 2, ya 3, ya 4, ya 5, ya 6. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũkikinya raini-inĩ ĩyo ĩngĩ ya 7 nĩ gatũcokia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nĩ gatũcokia kũrĩ Sefania, na nĩ tũgathoma reference icio. Mwathani arogocwo nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ twaingĩra chapter 12 na nĩ twahutia maũndũ macio. Nĩ maũndũ ma gũikara thĩ meditate, wĩke research, na no tũgũthiĩ tũkĩaragia ũndũ ũmwe kwa rĩmwe nĩgetha tũnyite. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ mũkenagia ngoro ĩno yakwa, nĩ ngenaga ndamwona. Thayũ, thayũ, thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo
tuko na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
ikaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ, angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka,
wĩtĩkio tarĩ mekocio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.